Wĩra ũmwe wa mbunge cia kaunti kũringana na gatiba ya bũrũri na ũtambũrũkia wa mahinya nĩ gũthũrima wĩigĩrĩrĩki na ũruti wa wĩra wa thirikari cia kaunti. No ica ikuhĩ mbĩtĩka iria ikoretwo ikĩyumĩria kaunti-inĩ itiganĩte ikoretwo igĩtuthũra ciũria cia kana nĩ mũingĩ ũrarutĩrwo wĩra kana nĩ ũteti ũrahũrwo ateti makĩhang'ĩra nda ciao. Kaunti ya Naikuru iri kaunti ya gatatu guthagania ndereti ya kuhagura gavana Lee Kinyanjui thutha wa kaunti ya Kirinyaga na kaunti ya Kitui. Ndereti kaunti ya Naikuru ikiharĩrĩrio ni MCA wa Naivasha East Stanley Karanja. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũreka no kũria gavana tondũ nĩ gũkorwo na gatagati gaka nĩ tũraranĩria rĩ na nĩ ngwĩciria nĩ ekwari nĩgetha ona gatagati-inĩ kũngĩkorwo kwĩna mĩkorari ĩraiya sadakari yeherio. Ni ndereti yonekete kũng'ũrĩkia gavana Lee Kinyanjui no ũrĩa mũthĩ wa ira aronekanire kũnyũrũria ndereti ĩno akiuga MCA aya nĩ acerere. We are not in office courtesy of them. We are in office courtesy of the people who elected us. And our responsibility is to safeguard public interests. Consequently, we cannot and shall not give in to any attempts to twist the executive to do that which the law does not allow. Agicokia miario ya gavana Stanley Karanja ni oritie gavana koga kuhuthia bunge ĩno na makiria guthii na mbere na gutarĩria na guthathaũra mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ. Dawa MCA ni oversight. Eyo regako ati eyo na katiba very clear ati oversight ni MCA arore uria gavana marathũthĩra mbia. Tondũ mbia rĩ cio ciothe ciĩkagwo atĩa civotagwo nĩkĩ nĩ assembly. Mbĩtĩka cia kaunti ithatũ ikĩgwĩtwo ta mbĩtĩka cia ũteti na wĩyendi wa atongoria ta ũrĩa wakiri Kipkoech Ngetich aratarĩria. Tumia hiyo kwa sababu wao wanataka kuongezewa pesa kama mawakilishi wa jimbo katika taifa hili ama pengine wanatumiwa kisiasa. Kuringana na Ngetich, bunge cia kaunti itikoretwo ikĩrũmĩrĩra watho harĩ kuharĩrĩria ndereti cia kuhagũra magavana. Ngetich akĩheana ngerekano na cira wa kuhagũra gavana wa Embu Martin Wambora ũrĩa wathinĩkanire nĩ kwaga gũkuruhania woni wa mũingĩ harĩ kuhagũra gavana. Maneno ya kumng'atua gavana lazima itoke tu si kwa wakilishi wa bunge ya jimbo peke yao, lazima kukuwe na kuhusika kwa wananchi wa jimbo hilo. Miario ya wakiri ikiriana na ya gavana Kinyanjui na uria ugwetete ndereti cia MCA ta ndereti itarĩ na mĩthingi ya gĩgatiba. Gũkũ Karanja agitetera ikinya rĩa MCA rĩa kuhagũra magavana. Ni ndereti ituthũrĩte woni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Kũruta wĩra matirũke. Ni tarua igũrũ okorwo ndararuta wĩra nĩ inũke. Rio okorwo ndararuta wĩra nĩ inũke. Tũrenda mũndũ ũratũrutĩra wĩra. Oti mundu turero ati nĩ igwatio tutiende cigwatio haha eni ngiuga ma MCA ni wendere na wira wao. Gĩkoretwo kĩrĩ kiumia kĩa nditimũrano gatagatĩ ka mbunge cia kaunti na magavana bũrũri-inĩ. Kĩũria kĩnene kĩrĩ mũingĩ ũragunĩka nakĩ thĩinĩ wa nditimũrano ici. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.